Cukuru wa muthingi wa Mariira gicigo-ini gia Kigumo uri hatikaine ya kuhingwo ni Maabitha ugima wa mwiri thutha wa thingo cia cukuru ino gukorwo na giko na kwaga cioro njiganu. Kuringana na marua maria maronirwo ni Kameme TV mandikirwo murutani munene wa cukuru iyo ni abitha wa ugima wa mwiri wa sub county ya Kigumo, maraugite cukuru iyo no ikanyirwo ihinda riothe thutha wa gukorwo utathingatite maundu maria wathirwo wike rita ria mbere riria yandikirwo marua kiambiriria kia mweri wa kana. Murutani Mase uria urugamagira maundu ma maiganania cukuru-ini iyo augite arutwo airitu ni makoretwo na mahinda maritu riria marahuthira cioro cia cukuru iyo. Na riu aria aingi ao ni makinyite adolescent na tuonaga makigieka muno tondu maita maingi ni makorwo mena thiku ciao cia gukorwo ati matigwenda gutukana na ciana ici cia rwa primary no gutiro ndungitungika no nginya mahuthire cioro icio mari yothe kumia 1 ciana cia 1 2 3 nginya 8 airitu othe mahuthagira cioro nini iria ci makiria ci nini gukira cioro 10. Murutani munene wa cukuru iyo Jagon Chegeni ekirite mukonde kwamukira mukaana wa kuhingirwo cukuru akihoya thirikari mateithiririe guthondeka cukuru iyo wega amu maathitwo wongerere cioro na mahake thingo cia irathi rangi. Na twarora uhoro ucio wega ni turona ona korwo andu a public health ni marauga cioro icio ni njiuru na ni uhoro wa ma. Nie ndiraigwa ndiri ona kieha tondu wa kumenya tutire na uhoti wa kwenja cioro ndagika-ini ino tondu tutire na mbeca. No njurie andu aria mangituteithiriria. Ihinda-ini o riu muikariri giti wa bodi ya cukuru uyu Lawrence Maina ni akaire thirikari guteithia cukuru uyu akiuga gutire kundu mangiona mbeca amu mahinda-ini maya githomo gitararihwo matingiatha aciari kuruta mbeca.